Itũra-inĩ no ũrĩa mũkũnyitanĩte nĩgetha mũtigatunyane rĩ, assistant chief agakorwo hau mũkĩgayana mwaitĩrwo. Harĩ na mũndũ wa thirikari, twamĩruta gwa thirikari, twakua na ngari ya GK, twamũrehera itũra-inĩ na twamũtigĩra mũrũgamĩrĩri wa thirikari, maitho ma thirikari hau itũra-inĩ, nĩgetha gũtikagĩe na gũtunyana. Irio ikĩhandwo ngarana rĩ, kũrĩ bataraitha ĩrĩa tũthikaga nayo mbegũ na kũrĩ bataraitha ya kerĩ rĩrĩa kwaura ĩtagwo top dressing. Niĩ ngũthaitha andũ aitũ atĩ ona kwaga bataraitha, ũrĩa ũrĩ na gathumu ahande na gathumu, nayo thirikari ĩbange ambe hang'ie. Ambe hang'ĩre na kĩrĩa waga rĩ, handa, ĩkĩra mbegũ yaku tĩri-inĩ ona ĩtarĩ na bataraitha kana thumu, tondũ tĩri rĩ no ũrĩ na tũirio. Ririkana ngarana, gĩkĩ nĩ kĩmera gĩa gatatũ gĩa kana kuma rĩrĩa twĩrĩga kũruta irio tĩri-inĩ. Ũguo tĩri rĩ nĩ ũgĩte na ihinda rĩa kũhurũka na ũgacokia ũnoru waguo. Koguo tĩri ũrĩa tũrĩ naguo ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa kahinda karĩa tũtarutĩte maciaro rĩ, nĩ mwege, nĩ ũhonahonete hanini. Ũguo nĩ twambe twĩkĩre mbegũ tĩri-inĩ. Nayo thirikari twacererwo nĩ bataraitha ĩno ya kũhanda rĩ, tũgĩteng'ere nĩgetha bataraitha ĩtagwo ya top dressing ĩgakorwo kuo. Mbembe na mĩmera rĩ ĩgĩkinyia kumia mathangũ 4 nginya 6, ĩgagĩkorwo kuo hĩndĩ ĩyo. No nginya arĩa marũgamĩrĩire thirikari itũ na mararũgamĩrĩra mĩbango ya thirikari mamenye kũrehe indo cia gũtũguna ta bataraitha ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Yacererwo rĩ, nĩ gũitanga maitanga indo cia bũrũri witũ, na no nginya tũmere ũguo, tondũ twangĩaga kũmera makwĩrwo nũ? Na matige kuga atĩ nĩ tũramaugĩrĩria. Kaĩ matoĩ atĩ mweri wa gatatũ nĩ gũkambĩrĩria kura? Na maratũraga ona na mũhoyagĩra mbura. Maratũire o kuo. Ĩĩ, ona tũkiugaga mbura yure. Maratũire o kuo na supplementary budget rĩ, nĩ marehire mbunge na tũkĩmera nĩ tũkũmahĩtũkĩria, na bataraitha matirakĩrĩhaga ĩtakinyĩte. Koguo nĩ mabatiĩ kwĩharĩria magĩtie tene. Ĩgĩkinya rĩ, rĩu matirĩ na kĩgwatio. Yacererwo nĩkĩ? Ona tũrĩ thirikari-inĩ rĩ, maũndũ maya mamwe no nginya tũrie. Tũtige kwĩgucia mũno, nĩ tondũ ta rĩu mheshimiwa, thirikari yaugire ũhoro wĩgiĩ subsidy ici ingĩ ciothe nĩ yarutire na ĩkiuga ĩrenda gũ subsidize kĩndũ gĩgwĩtwo production, nĩgetha production icoke thĩ na nĩgetha magetha maingĩhe. Then no kuoneke rĩngĩ thirikari ĩtarĩ serious na mĩario ĩrĩa ĩraria, angĩkorwo mĩeri ĩyo yothe tũkoretwo kuo no tũkorwo twĩgucĩtie andũ mangĩra expect rĩko ciĩ thĩinĩ wa warehouse. Timu ĩrĩa ĩnengeretwo ũigĩrĩrĩki nĩ president wa kũmũteithĩrĩria kũruta wĩra rĩ, no nginya ĩgucie thogithi, no nginya ĩgucie thogithi, tondũ president ndarĩkĩhotaga gwĩka maũndũ mothe arĩ ona moko merĩ, arĩ ona magũrũ merĩ, na nĩkĩo arĩ na cabinet. Na uma cabinet-inĩ rĩ, o cabinet secretary rĩ agekĩrĩrwo PS. Amwe marĩ na ma PS 2, arĩa angĩ marĩ na 3, kũrĩ marĩ na nginya 4. Kĩgwatio kĩrĩ ha? Na koguo nĩkĩo njugire ngarano harĩa tũkĩambĩrĩria, andũ aitũ nĩ makunũre meciria mao, ona maracũrie maitho mao, ona mahingũre matũ mao, mathikĩrĩrie, macũthĩrĩrie, na matige gũcũthĩrĩrio o haha, macũthĩrĩrie haraiharaihu. Oho, thank you, nĩ wega mũno makĩria. Na mĩthinga ngwĩciria nĩ yakorwo na ciũria nyingĩ cia gũcokia twaga kũgetha thĩinĩ wa kĩmera gĩkĩ mũno makĩria. Nĩkĩo rĩrĩ ngarana, ona tũrĩ ambunge na tũkiugaga wĩra wa mbunge, thĩinĩ wa mbunge gũtiagĩrĩire kũingĩrwo nĩ mũndũ ũtarĩ mũhe kura, tũreciria nĩ wega na twahĩtũkia mũswada ũyũ wa gwĩtĩkĩria maminista mokage makarũgama mbunge magacokia ciũria. Minista wa mbere rĩ, ndĩrona ta agakorwo arĩ Mithika, angĩkorwo bataraitha nĩ ĩgũcererwo. Thengiũ mũno makĩria. Ndĩrenda tũtirie tondũ nĩ ndagĩka nini mũno makĩria, mũhecimiwa, nĩ tondũ nĩ tũĩ rũrĩrĩ ithuĩ tũ nĩ ithuĩ tũihũrĩte gũkũ Nairobi, tũmawĩra tũnini tũnene, I mean, nĩ ithuĩ tũrutaga mawĩra marĩa maingĩ gũkũ. Kũrĩ mokaga na magaikara nginya andũ 4 5 nyũmba no matirĩ na mũrigo, bata nĩ mone gĩa kũrĩa. Biacara nyingĩ ciathũka igũthũka cia mũgĩkũyũ gũkũ Nairobi, na nĩ tũĩ ũrĩa kwahanaga 2017. Nĩ twĩharĩrĩirie, mheshimiwa, kwĩrorera tuge nĩ tũĩ mĩandamano ndĩanakorwo na thayũ? Nĩ twĩharĩrĩirie gũikara thĩ na tuge reke twĩrorere tuone ũrĩa Raila Odinga ageka Jumatatũ? Nĩ twĩharĩrĩirie kwĩra andũ aitũ ũkai o ũguo mũkaga Nairobi, thiĩi na mbere na mawĩra manyu, na nĩ tũĩ rĩmwe no gĩte na ndumo? Wa mbere rĩ, nĩ atĩ andũ aitũ makorwo moĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra thithino itũ yanangwo nĩ mũndũ ũngĩ bũrũri ĩno, bũrũri ũyũ, na ti ithuĩ ithuiki, nĩ mũndũ wothe ũrĩaga thithino yake. To Agĩkũyũ aiki marĩaga thithino, tũrĩ na kabira ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa Nairobi. Na nĩkĩo ũmũthĩ rĩ, wathiĩ constituency ĩtagwo Makandara rĩ, na nĩ Agĩkũyũ aingĩ rĩ, mũmbunge wao rĩ nĩ Mũmbaruya. Wathiĩ constituency ĩtagwo Lang'ata yarĩ na Mũgĩkũyũ, gĩthurano kĩu kĩngĩ mũmbunge wao ararĩ Mũkalenjin, thaa ici rĩ nĩ Mũjaruo. Wathiĩ ũngĩthiĩ Embakasi, constituency ĩmwe ĩrĩ na Mũikamba mũmbunge ũgwĩtwo Mawathe, constituency ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩ na Mũjaruo Babu Owino, constituency ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩ na Mũgĩkũyũ. Na koguo nĩ ĩyo ĩgakũhe mbica. Ona woka Nairobi ĩno rĩ, tiga Kĩbĩra rĩ, waingĩra na haha Mathare rĩ, na Baba Dogo rĩ, tũrakora nĩ Mũjaruo mũthure. Thĩinĩ wa Nairobi ĩno gũtirĩ kabira ĩtarĩ na mũmbunge. Ona Gĩthii rĩ, ĩratũirie mũmbunge wĩtagwo Simba Arati. Na koguo Nairobi to Mũgĩkũyũ wiki, nĩ andũ aitũ othe. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ wabici yakwa rĩ, harĩ andũ arĩa nyandĩkĩte, ũmwe rĩ, nĩ Mũmbaruya. Ũngĩthiĩ harĩa ndwaraga ngari thondekerwo rĩ, ũmwe wa arĩa mathondekagĩra rĩ nĩ Mũjaruo. Na koguo andũ arĩa marĩaga thithino yao Nairobi to Mũgĩkũyũ wiki. No nĩ kũrĩ njĩra ĩngĩ maũndũ magariũragwo, gũgatuĩka atĩ ona twathiĩ rĩ, akorwo nĩ kũrĩ biacara tũkahutia rĩ, tũkahutia o biacara ya Mũgĩkũyũ. Hau mangĩgeria mamenye gũtirĩ ũndũ ũngĩũka twĩtĩkĩre. Twarũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri ũyũ ũgĩũka nĩ ũndũ wa wĩyathi na ithaka. Gũtirĩ gĩthaka kĩa mũndũ ũngĩ twarũagĩrĩra tiga gĩthaka kĩa Mũgĩkũyũ. Ũmũthĩ ithaka citũ rĩ nĩ biacara iria tũraruta. Twagĩtoririe mũkoroni Nyakerũ, we mũkoroni mũirũ ũtue nĩwe ũgũtũhota. No hau tiho tũngĩenda tũthiĩ. Ithuĩ tũrenda mweke wa mũndũ wothe kũrĩaga thithino yake, nĩgetha Mũjaruo ũcio heaga wĩra wa makanika rĩ, rũciũ Jumatatũ mweri icio twendi rĩ, ngahota kũmũtwarĩra ngari harĩa Kipande Road athondekere. Nĩgetha mwanake ũcio Mũmbaruya nyandĩkĩte wabici rĩ, mũthenya ũcio mweri twendi rĩ, akahota kũroka wabici arutithanie wĩra na Agĩkũyũ arĩa angĩ nyandĩkĩte. Ũhoro wa kwĩra andũ matikarute wĩra na ti thikũ iria ndangathe na igekĩrwo thĩinĩ wa watho, nĩ njĩra ĩmwe njũru mũno ya kwĩra andũ nĩ kũrĩ indo cia tũhũ ingĩoneka bũrũri ũyũ na gũtirĩ na ũhoti. No niĩ nĩ ndĩrarĩrĩra bũrũri, nĩ ndĩracaya bũrũri, nĩ ndĩracaĩra bũrũri ũyũ wakwa na bũrũri ũyũ witũ. Na niĩ ingiuga maũndũ nĩ merĩ. Atongoria arĩa marĩ nja ya ũteti rĩ, atongoria arĩa angĩ bũrũri-inĩ ũyũ marĩ nja ya ũteti rĩ, mone kana thikũ ici itigaire rĩ, no mahote kũrũgama gatagatĩ gaitũ, gatagatĩ ga thirikari na gatagatĩ ka Raila, mone kana nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩkwo. Kwarema rĩ, kwarema gũtanakinya Jumatatũ, arĩa maratongoria maandamano matigatwarwo njera, no o mũndũ ahingĩrĩrio na thayũ gwake mũciĩ ndakoime, tondũ gũtikĩrĩ hĩndĩ ũngĩrekwo ũthũkie bũrũri andũ makwĩroreire. Mheshimiwa, rĩngĩ andũ aingĩ mangĩenda kuona maybe President William Ruto makĩaranĩria na Raila Odinga mbere ya mũthenya wa Jumatatũ ũkinyĩte, na nĩkĩo nginya ngwatanĩro ya makanitha ĩyumĩrĩtie na ĩkoiga no twende gũkorwo kwĩna dialogue nĩgetha tũtiga kana kũgĩe na mĩario tũtigakinye hau rĩngĩ tũngĩkinya. Nĩ ũkuona ũndũ ũcio tũngĩkorwo wĩ mwagĩrĩru? Ingĩenda niĩ kwĩra atongoria a bũrũri witũ mĩena yerĩ atĩrĩrĩ, Tondũ mũtongoria ta ũrĩa ũrĩ gĩtĩ-inĩ o mĩena yerĩ, atĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe, na niĩ wendi wakwa rĩ nĩ o ũmwe witũ erutĩre gwĩka o ũrĩa wothe angĩhota gwĩka nĩgetha tũhonokie bũrũri witũ, nĩgetha tũthare bũrũri witũ o mĩena yerĩ, nginya president wakwa William Ruto. No ndĩmũthaithe thikũ ici itigaire rĩ, ambe athikĩrĩrie mĩario ya andũ arĩa angĩ matarĩ ũteti-inĩ, ambe athikĩrĩrie mwario, meciria na methugunda ma andũ arĩa angĩ marĩ bũrũri ũyũ, ene bũrũri ũyũ witũ ĩ. O ta ũrĩa ithuĩ ateti tũrĩ a bũrũri ũyũ na tũrĩ ene bũrũri ũyũ ĩ, arĩa angĩ ene bũrũri ũyũ na marĩ bũrũri ũyũ ĩ, athikĩrĩrie meciria mao, methugunda mao na mataro mao. Onake Raila rĩ, no nyende kũmũhoya ũguo, ambe eherere arĩa marĩ ũteti-inĩ, atige kũigua kiugo gĩakwa ta Maina wa Mathenge, mũmbunge wa Nyĩrĩ Town, ona atige kũigua kiugo kĩa Kalonzo Musyoka, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper. Ambe eherere mĩario ya ateti, athikĩrĩrie methugunda, meciria ona mataro ma andũ arĩa angĩ marĩ bũrũri ũyũ matarĩ ũteti-inĩ. Arĩkia kũmethikĩrĩria rĩ, acoke eyũrie kana ũguo atanyĩte gwĩka rĩ, nĩyo njĩra ĩrĩa njega mũno makĩria. Ũngĩririkana gĩthurano gĩa 2017 rĩ, Raila athiĩ igoti-inĩ rĩ, na itua rĩauma rĩ, augire ndangĩthiĩ gĩthurano rĩngĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo IBC ũrĩa ĩhana. Mĩaka ĩyo 5 kuma 2017 nginya 2022, twarĩ na mĩaka 5. Ona harĩ mĩaka ĩyo 5, Raila nĩ makoretwo mageithanĩtie na Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩkĩ kĩagiririe hĩndĩ ĩyo narĩ na mweke acenjie IEBC nĩgetha ĩkahota gũtũhe gĩthurano kĩega ũguo endaga? No arĩkia kũgeithio rĩ, maũndũ ma IEBC gũgĩtuĩka matirĩ na thĩna. Na to IEBC, tũgĩthiĩ tũtanoka gĩthurano rĩ gĩa 2017, harĩ maũndũ marĩa ahũraga nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo SGR. Marĩkia kũgeithania, agĩthiĩ akiuga atĩrĩrĩ, tigai inegene, SGR nĩ gũtũthondeka, nĩ gũtũteithia bũrũri ũyũ. Na nĩkĩo rĩmwe tũreyũria maũndũ marĩa augaga rĩrĩa akuhĩrĩirie gwĩtia gĩtĩ, aga acoka ageithania na arĩa marĩ matongoria bũrũri rĩ, maũndũ macio rĩ makariganĩra, magatiganĩrio. Tũrĩ na ihinda rĩega ta bũrũri rĩa kũrũthĩrĩria gwĩkĩra andũ erũ arĩa magũtũrũgamĩrĩra IEBC. Na niĩ ngarana ndanatunywo gĩthurano, andũ mathurĩte metha-inĩ, maratathi makĩiyũrio nĩ presiding officer, nĩ returning officer, ngatunyĩrwo gĩthurano hau metha-inĩ. Hau ndĩroreire, ngerwo thiĩ igoti-inĩ na nganengerwo nginya marũa, ĩĩ ũkũhetwo kura ici, ngĩiyũria iratathi-inĩ njiyũririe ici, no nĩ mahĩtia njĩkire. Angĩkorwo nĩ mahĩtia wĩkire rĩ, ũraga kũrũngĩra haha metha-inĩ tũrĩ nĩkĩ na nĩ wakĩona nĩ mahĩtia? Atĩ no nĩgetha kũrũnga mahĩtia maya rĩ, no ũthire igoti-inĩ. Koguo ona niĩ, ona ndĩ mwena wa thirikari ũmũthĩ, nĩ ndĩrenda niĩ gĩthurano gĩtakagereria mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, maũndũ marĩa ndanagererio nĩ IEBC na arĩa manatokorwo magĩtongoria bũrũri-inĩ maita macio mangĩ ndanarũgama. Na no korwo nĩkĩo Raila Odinga aroiga nginya mũtaratara ũyũ wĩkuo wa gũcagũra makamĩcina a IEBC ũkorwo ũgĩkuruhania andũ othe, no ũtige kuoneka ta ũtigĩtwo mwena ũmwe. Mwena ũmwe nĩkĩ? Tũngĩthiĩ watho-inĩ ũrĩa ugĩte ũrĩa arĩa magũthũrima makomishona, watho ũcio gũtirĩ handũ ũcenjetio kuma rĩrĩa wathondekirwo. Na koguo rĩ, angĩkorwo Raila nĩonete kũrĩ na thĩna ũcio rĩ, mbere ya tũkinye haha rĩ, ndangĩagĩkoretwo erĩte ambunge ake arĩa marĩ thĩinĩ wa mbunge marehe mũswada wa gũcenjia watho wa gũthura makomishona. Ũmũthĩ ngarana rĩ, niĩ ndĩ mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni, nĩ nderĩire andũ a Nyĩrĩ atĩ kandi yao ya NHIF no nginya ndoka mbunge tũcenjie watho nĩgetha ũrĩ na kandi ĩyo ũngĩgathiĩ thibitarĩ ya thirikari kwage ndawa, gũkorwo na nduka ĩngĩ taũni yamũkagĩra kandi yaku ya NHIF ĩgakũhe ndawa ũkainũka ũtagwĩtio ciringi ona ĩmwe. Ũmũthĩ rĩ, amendment ĩyo yakwa rĩ, nĩ ndĩkĩtie meciria mayo, na nĩkĩo ndĩrarĩ ũmwe wa arĩa maratũmĩtwo nĩ thirikari gũthiĩ nginya bũrũri wa Thailand nĩ ũndũ wa gwĩciria ũhoro wa gũcenjia watho wa NHIF. Ũguo ndona thĩna rĩ, na ndona atĩ thĩna ũyũ nĩ ũraumana na ũrĩa watho wandĩkĩtwo rĩ, ngĩrĩ kũrĩa kũrathondekerwo watho rĩ, ingĩhota atĩa kumĩraga harĩa kĩharo thoko-inĩ, negenage na ndĩrage na atimia arĩa marĩ thoko na kandi ya NHIF, na ndĩ na ũhoti wa gũcenjia watho wa kandi ĩno njũke mbunge? Nĩkĩo ndĩrambĩrĩria mũswada ũcio, na kiumia gĩkĩ kĩroka kana gĩkĩ kĩngĩ rĩ, nĩ ũgũtũigua thĩinĩ wa mbunge. Angĩkorwo ũrĩ na hinya moko-inĩ rĩ, wage kũũhũthĩra rĩ, ũracoka ũthiĩ ũkagĩre mwana wa mũthuri na mũtumia matũũra-inĩ, ũmerage moke magũteithie ũndũ ũrĩ na ũhoti wa gwĩka, magũteithie na njĩra ĩrĩkũ? Oho. No mheshimiwa, tukĩrora ũhoro wĩgiĩ gĩthurano kĩrĩa kĩarĩ kuo, maybe na nokĩo rĩngĩ Raila tũngiuga gĩteng'eragia andũ mũno. William Ruto na Raila Odinga matiganire na kura ta 250,000 ũguo. Ndũkuona ta rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa gwĩta president maranĩrie ta abatiĩ? Thĩinĩ wa mbunge rĩ, thĩinĩ wa mbunge ĩno tũrĩ, ĩno tũrĩ na mũmbunge wacindire na kura 3, araga gwĩta ũrĩa acindire na kura 3 maranĩrie nĩkĩ? Gĩthurano rĩ, ũguo nĩguo kĩhana. Raila, kũringana na watho wa bũrũri witũ rĩ, watho witũ ugĩte atĩrĩrĩ, ũcinde na kura 50 plus 1. Ũguo nĩ kũhoteke Raila anyite kura 40, 49 na Ruto anyite kura 51 na atuĩke president. Ũhoro wa kwaranĩria rĩ, no meiguanĩire, no gũtirĩ ũngĩra ũrĩa ũngĩ tondũ ndarĩ na kura 49 nawe 51, no nginya twaranĩrie. Watho ũkĩrĩ mwandĩke, watho ũcio ũkĩhĩtũkio rĩ, Raila akĩrĩ kuo, akĩrĩ kuo thĩinĩ wa Bomas, ona andũ ake makĩrĩ kuo, ona mbunge ake rĩ makĩrĩ Naivasha kũrĩa zero draft ya katiba yokĩire. Ona Raila rĩ akĩrĩ Uhuru Park akĩnyita katiba ũguo, akĩra andũ a Kenya ĩno nĩyo katiba ĩrĩa njega biũ. Kaĩ kũrathire atĩa? Katiba ĩno Raila augire nĩ njega marĩ na Mwai wa Kibaki rĩ, rĩu tondũ nĩ ndĩmũhotithĩtie kũhota rĩ, nĩ yathũka? Kaĩ karĩ o maũndũ marĩa we endaga makoragwo marĩ mega? Akorwo ti njega rĩ, ndagĩcenjie. Akorwo wacindwo na kura nini nĩ mũbatiĩ kwaranĩria rĩ, tũtigĩkĩre watho-inĩ. Ĩĩ. Aya, tũkĩbĩrĩka ũhoro wĩgiĩ mamwe ma marĩa Raila arehocia harĩmo, tũthiĩte tũinĩkĩrĩirie. Nĩ ũhoro wĩgiĩ cost of living kana ngarama ya mũtũrĩre. Na maybe hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũguo, andũ nĩ mamũrĩkaga mũno ũhoro wĩgiĩ kĩndũ ta kamũtu na karĩa twĩna mĩeri 7 thaa ici mwĩ thirikari, na twerirwo no twetereire mĩeri ĩngĩ ta 6. Tũraria thaa ici ũhoro wĩgiĩ kũgĩra irio kũraihu igokorwo na bei ya goro nĩ ya goro. Tondũ wa ndora. Then na rĩngĩ andũ amwe makona anga Raila anga nĩ araria ma, tondũ rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre ũkĩambatĩrire biũ. Thogora wa mũtũrĩre ngarana ũrĩ nĩ wambatĩrĩte. Niĩ ndirĩ mwena wa Raila. Thogora wa mũtũrĩre ũrĩ igũrũ, thogora wa mũtũrĩre ũrĩ igũrũ. Thutha wa thogora wa mũtũrĩre gũthiĩ igũrũ rĩ, kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ta mũtongoria bũrũri ũyũ rĩ, kĩhonia gĩa thogora ũyũ wa mũtũrĩre ũrĩ igũrũ nĩ kĩ? Tondũ nĩkĩo andũ a Nyĩrĩ mathurire, metĩkĩtie atĩ kũrĩa maũndũ matũritũhĩra ithuĩ tũkarigwo nĩ ũrĩa tũngĩka. Mũrũ wa Mathenge ũrĩ hau rĩ, nĩ ũgũtuonia gacĩra. Nĩkĩo mũthĩ ngarana wathiĩ thĩinĩ wa mbunge nĩ ũgakora nĩ ndĩraugire atĩrĩrĩ, thogora wa uniform ya mwana thukuru ũrĩ igũrũ nĩ ũratũma ciana imwe bũrũri ũyũ ciage gũthoma, na kwoguo twambĩrĩrie meciria ma kũmenya ũrĩa tũngĩgũithia thogora wa uniform thĩinĩ wa thukuru, ona kana twĩcirie kana no kũhoteke ciana ithomage ithomage na nguo iratumwo nĩ mũtumia ũrĩa ũkanyangaga carahani harĩa Nyarũgũmũ nduka-inĩ, nĩgetha thogora ũikũrũke. Ona twĩcirie kana no tũhote kũhoteke aciari magũrage uniform ya mũtumba angĩkorwo ĩno njerũ nĩ kũgiria mwana wa bũrũri ũyũ ũbatiĩ gũkorwo thukuru rĩ akorwo thukuru. Nĩkĩo ngarana ũmũthĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, ũhoro wa ciringi 8,000 cia kũrĩha ranji thĩinĩ wa primary thĩinĩ wa Nyĩrĩ taũni, thukuru ĩmwe ya primary ĩretia 8,000 mwaka, thukuru ĩngĩ ya primary o thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gitũ kĩa mbunge rĩ ĩrarĩhia ciringi 4,000. Thoko ĩrĩa maheadmaster maya maragũra irio rĩ nĩ ĩmwe twĩtaga thoko mujinga harĩa Nyĩrĩ taũni. Harĩa maheadmaster maya maragũra maguta rĩ nĩ supermarket ĩmwe ĩrĩ harĩa Nyĩrĩ taũni ĩtagwo Cieni. Nĩkĩ gĩatũma thukuru ya Nyarũgũmũ Primary ĩheane ranji ya ciringi 3,800 tamu, no thukuru ĩngĩ ĩrĩ thĩinĩ wa taũni rĩ ona ĩtarahũthĩra thogora wa gũtwara irio Nyarũgũmũ rĩ ĩtie ciringi 5,000 ranji? Na nĩkĩo tũrauga no nginya tũgĩe na mũrũgamo wa ũhoro wa irio thĩinĩ wa thukuru, tondũ rĩu rĩ ndĩna kana karĩ Nyamacaki ũmũthĩ. Thukuru ya Nyamacaki ndũngĩthiĩ na irio ũkue kuma mũciĩ. Nyina akana gaka rĩ etungumanirie endagio ũcũrũ Nyĩrĩ taũni, endagio ũcũrũ ngarana, no thukuru ya Nyamacaki rĩ, tondũ nĩ ĩmwe ya iria njega biũ harĩ performance ya primary rĩ, gũtirĩ mũciari ũtendaga gũtwara mwana hau. Koguo mũtumia ũyũ etungumanĩria akĩingĩria mwana rĩu nĩ ũrĩa thogora ũhana rĩ, ũcũrũ rĩ ndũrahota kũrĩhĩra mwana ũyũ ranji. Ndangĩtĩkĩrio ũcũrũ ũyũ endagia rĩ mwana wake akue athiĩ thukuru. Rĩu kana gaka karatinda kũu tamu ĩno yothe gatirĩ kaheo ranji tondũ kena thirĩ, karahoya twana tũrĩa tũngĩ irio. Tũbatiĩ gwĩka atĩa na nĩgetha tũiguanĩre thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo, mbeca cia gĩthomo, twĩkĩre mbeca cia kũigana gũcokia school feeding program thukuru ciothe cia primary thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Rĩu njĩre andũ arĩa mena ciana cia primary moke mandware State House. Rĩrĩa nderire president ũguo anjũririe, "Maina, githĩ ndũrĩ mbunge? Mũtithiĩ mũthondeke watho." Mũrĩ mbunge, wambe ũthondeke watho wa school feeding program. Na nĩkĩo tuoka mbunge twahĩtũkirie ministry ĩthondeke policy ya ũhoro wa irio cia mathukuru. Agĩcoka akĩnjĩra wa kerĩ, "Githĩ ti inyuĩ mũrathondeka budget? Ministry ya gĩthomo mwĩkĩre mbeca." Rĩu ona ndeta andũ arĩa mena ciana cia primary tũthiĩ State House rĩ, twathiĩ State House tũgeke atĩa na hinya rĩ ũrĩ moko-inĩ makwa? Atongoria aitũ rĩ, ndĩrahoya twende andũ aitũ, tuongerere wendo ũrĩa tũrĩ naguo harĩ andũ aitũ gũkĩra ũrĩa tũkoretwo matukũ macio mahĩtũkĩte. Twende bũrũri witũ mũno makĩria gũkĩra ũrĩa tũkoretwo na wendo ũcio gũkĩra matukũ macio tũkoretwo namo, na tũiguanĩre atĩ tũrĩ hatĩka-inĩ, na hatĩka ĩno rĩ tũngiuma o tũngĩnyitana moko tũthiĩ njĩra ĩmwe. No wakorwo tũgũthiĩ na mbere na kũgucania na kũng'eng'ana rĩ, njogu igĩrĩ ikĩrũa rĩ, nyeki rĩ nĩyo ĩkoragwo na thĩna. Nĩyo ĩkoragwo na thĩna. Nyeki rĩ nĩ andũ aitũ. Mheshimiwa, nĩ ndĩrenda rĩngĩ warĩrie mũndũ ũratwĩrorera, mũndũ ũratũigua na ũraigua rũthiomi rũrũ. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkwĩra andũ, mheshimiwa, ng'ania nĩ oke na oke na ciana ciake, ng'ania ũcio ũngĩ nĩ oke na oke na ciana ciake, kũrĩ andũ matakĩaga, ona kũrĩ andũ matamakaga nũ ũratongoria, bata nĩ maigue Raila Odinga nĩ auga ũndũ mũna makaumĩra. Mokaga athomu na matarĩ athomu, othe magacemania Nairobi, na kũngĩaga ũndũ ũgwĩkwo no gũgathiĩ ũguo. Then mũikari wa kĩrĩma nake mũhũri biacara wa Nairobi ũyũ gũkũ gũgoka atĩ andũ anga 1 million Jumatatũ ũguo marakiuga, ũkũmwĩra atĩa? Ũkũmwĩra atĩa, mheshimiwa? Tondũ we wĩna kĩhonia. Reke nyambe njarĩrie thirikari ngarana. Nyambe njĩre thirikari atĩrĩrĩ, andũ aya 1 million rĩ, andũ aya 1 million maratuĩka nĩ magũka matikaume nja ya Nairobi. Gũtigetĩkĩrio andũ maume nja. Githĩ maandamano matirekwo Nairobi? Maandamano Nairobi matigĩrwo andũ arĩa marĩ Nairobi. Wakorwo nĩ ũrenda andũ a Mombatha maandamane, mathiĩ maandamane Mombatha. Wakorwo nĩ ũrenda andũ a Nyĩrĩ maandamane, maandamane Nyĩrĩ. Akorwo nĩ ũrenda andũ a Gĩthumo maandamane, maandamane Gĩthumo. Ũguo rĩ, gũgĩkinya Jumatatũ, kũgĩe na curfew ya kũgiria andũ marathiĩ maandamano mathiĩ. Makũmenyeka atĩa mũciĩ? Gũkĩũĩkaine mĩcemanio gũkĩũĩkaine kũrĩa ĩkĩtwo ya kwĩra andũ kwa heri. Akorwo nĩ ũrenda gũkanyona rĩ, ũgoka Nairobi, tondũ ndathiĩ thabarĩ ingĩaga gũcoka. Nĩ kũĩkaine nĩ kwa andũ mahandĩtwo mbegũ ĩyo. Acio maugaga atĩrĩrĩ, ũyũ arĩ kuga rĩ, ona ngĩnjĩra ũmũthĩ gwakwa mũtumia ararĩ akiuga mbu, no nginya ngiuga mbu. Nĩ kũĩkaine. Ũndũ wa kerĩ, atongoria a maandamano maya rĩ, mũndũ ahingĩrĩrio gwake mũciĩ, ndakahutio, ahingĩrĩrio. Na nĩ kũrĩ watho wĩtĩkĩrĩtie mũndũ ekĩrwo under house arrest. Kuma hau rĩ, nĩ andũ aitũ. Aya, na tũtarakinya ũrĩa harĩa andũ aitũ ũguo gacĩra kau wagĩra. Nĩ ũrona ũtongoria tũwete maũndũ maya no ũritũ ũcio wa nĩ tũhinge bara, nĩ tũhingĩrĩrie atongoria a kwao mĩciĩ. Nĩ ũrona ta president na mũnini wake mena ũritũ ũcio, kana ta marona mũthenya ũyũ to ũgĩkorwo ũgĩthararia maũndũ thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi? Kuona atĩ mũthenya ũyũ no ũthararie maũndũ rĩ, nĩ marona makinya marĩa ma kũiyũkia rĩ, matingĩoya gĩkero mathiĩ makĩanagĩrĩra. No niĩ nĩ njũĩ twanaikara kanitha-inĩ, twanaikara cikaro mwanya mwanya na president na deputy president. Nĩ andũ mendete bũrũri ũyũ, na nĩ andũ mendete bũrũri ũyũ ũkĩagĩra na ũkĩgacĩra. Na kĩrĩko kĩao harĩ Akenya gĩthurano-inĩ gĩa 2022 rĩ, kĩarĩ atĩrĩrĩ, twĩhokere bũrũri ĩ, na we wonekaga ta ũtarĩ kĩene rĩ, nĩ tũgatũma bũrũri ũyũ ũkwagĩrĩre, nĩ tũgatũma maũndũ marĩa marĩ bũrũri-inĩ rĩ magũteithie mũtũrĩre waku rĩ ũgacĩre. Ũguo onao nĩ njũĩ nĩ maracaya, nĩ njũĩ nĩ maracaya nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ. Thĩna witũ ũrĩa mũnene rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa tũrang'ethanĩra nake na matua marĩa atuĩte. Matua marĩa atuĩte me moko-inĩ make. Na nĩ ngũkwĩrĩte o harĩa kabere atĩ mũndũ wa gũcaria kamũkwa eite, ona ũngĩmũtunya karĩa wamũkora nako, nduka ikorwo irĩ hinge, oyaga nginya cuka na agecuria. Angĩkorwo Raila nĩ atuĩte nĩ agwĩcuria, ona twatĩria Jumatatũ no arĩcuria. Then tuĩke atĩa rĩu? Then nĩ atĩa kwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkwo? Ana angĩkorwo no gũkĩenda akĩenda kwaria na mũnene rĩ, ndũkũra tũngĩthiĩ that extra mile nĩgetha tũkĩrigĩrĩrie ĩno yarwanio? Nĩkĩo ngugĩte atĩrĩrĩ, o erĩ rĩ, mambe matweherere ithuĩ ateti, tondũ ateti rĩmwe tũkoragwo ciugo citũ nĩ thumu. Ngĩciria atĩ ingĩonekana nĩ niĩ mũndũ wa namba ĩmwe wa William Ruto, gũtirĩ ũndũ ũgoka gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ, ona ingĩaga gwĩka ũndũ ngaga gũcoka gĩtĩ-inĩ. Atĩ ingĩonekana nĩ niĩ namba ĩmwe wa mũthigari namba ĩmwe wa Raila Odinga, gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ kĩroka kũrĩa Kisumu Town West, no nginya ngacoka ndĩ mũmbunge. Ti kwenda nyendete Raila na ti kwenda nyendete William Ruto. Kĩrĩa ndĩreka no kũmũhũthĩra atuĩke kĩruru gĩa kwĩgitia, nĩgetha andũ matikananyone. Mona kĩruru rĩ, makandirikana. Ti wendo wa bũrũri ũyũ, tondũ ũmũthĩ ngarana rĩ, Ĩ thogora wa mũtũrĩre ũrĩ igũrũ. Raila rĩ na Kalonzo Musyoka rĩ na Martha Karua rĩ na Kioni rĩ, nĩkĩ maigĩrĩire metha-inĩ harĩ andũ a Kenya? Makamera atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa thirikari ĩno ĩngĩrarũmĩrĩra ĩ, nĩgetha mũtũrĩre witũ, thogora wa mũtũrĩre witũ rĩ, ũharũrũke. Marĩho cia subsidy, marauga nĩ mweherie subsidy na mbeca ici itiramenya kũrĩa ciathiĩ, mũratwara iria ciarĩ cia subsidy, maguta, mbeca mũtu. Nĩ maramenya kũrĩa tũratwara. Tũtirakomba, koguo mbeca itiroka, hatirĩ, tũtirakomba mbeca cia subsidy. Nĩ moĩ, nĩ moĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere, na nĩkĩo ndĩraugire atĩrĩrĩ, watho ũrĩa tũrĩ naguo ũmũthĩ, finance bill ĩrĩa ĩratũma andũ marĩhe igoti rĩ, wahĩtũkĩtio mweri wa gatandatũ hĩndĩ ya thirikari ya handshake. Ũmũthĩ rĩ, Raila agĩte kũrũgama nĩkĩ oige korwo nĩ niĩ rĩ, ũmũthĩ watho ũyũ wa finance bill ya 2022 nĩ ingĩweheretie, nĩgetha igoti tũcoke harĩa twarĩ 2021. No ndaretĩkĩra kuga ũguo. Koguo korwo nĩwe ũrĩ ho rĩ, angĩreka atĩa? Mũng'ethanĩro rĩ, ndũkoragwo ũrĩ haro. Nĩ mwaragia na atongoria mũng'ethanĩro, tondũ kwĩna mbunge thengia ya Raila Odinga, mheshimiwa, kũrĩ na mbunge arĩa mwĩnao acio rĩu minority? Nĩ mwaranagĩria na mwathima maũndũ maya maroiga atĩa? Nĩ mwaranagĩria ũhoro wĩgiĩ ndeto ta ĩno hĩndĩ ĩrĩa mwĩ mbunge ta ino ũguo? Ngarana nĩtwaragia. Niĩ thĩinĩ wa mbunge rĩ, nĩ njaragia na andũ a mĩena yothe, na ũngĩtũkora harĩa tũnyuaga cai rĩ, niĩ rĩrĩa twĩrĩga gũkanyua cai hamwe thĩinĩ wa mbunge, tũrĩ ambunge a Nyĩrĩ, nĩ rita rĩmwe kana merĩ harĩ mĩeri ĩno 6 tũrĩ thĩinĩ wa mbunge. Gũtirĩ mũmbunge wa mũng'ethanĩro tũkĩarĩrĩria maũndũ na tũkĩrana ũrĩa kũbatiĩ gũkorwo gũgĩthiĩ na mbere. No ũtiganu nĩ atĩ harĩa ndĩoya kamera ũguo rĩ, ngariganĩrwo nĩ bũrũri, ngenda menyeke niĩ nĩ niĩ namba ĩmwe harĩ kũgitĩra na kwarĩrĩria Raila Odinga. Niĩ nĩ niĩ namba ĩmwe harĩ kũgitĩra na kwarĩrĩria president. Na kwarĩrĩria ti ũru, tondũ ona twarĩ kĩrĩko niĩ, President William Ruto rĩ, anjĩrire atĩrĩrĩ rĩrĩa tuonanire rĩa mbere, "DMM, karibu thĩinĩ wa UDA, no gũkũ rĩ, kĩo gĩaku rĩ na thithino yaku rĩ, nĩyo ũtũmaga ũtuĩke wa bata." Agĩcoka akĩnjĩra tuoya thirikari rĩ, gũtirĩ handũ anjĩrire ndoya thirikari, tuoya thirikari rĩ, maya nĩmo maũndũ marĩa tũgeka. Na koguo niĩ no ngoragĩria hau ha maũndũ marĩa tũgeka, tondũ rĩu ndĩ thirikari-inĩ, ndeithĩrĩrie thirikari ĩno, nyitane na thirikari ĩno, twĩke maũndũ marĩa twaiguanĩire tũreka. No ũhoro ũcio wa gũtuĩkaga atĩ ngwamba gũtiga maũndũ marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka nĩgetha nduĩke atĩ niĩ nĩwe nĩ niĩ mũthigari wa mbere wa Raila kana wa president. President ũmũthĩ rĩ, arabatara mũthigari o ũmwe tu ũrĩa ũramũnyita mbaru, nĩgetha maũndũ marĩa thirikari yake arenda meke, nĩgetha mũtũrĩre wa mũkenya ũgacĩre rĩ, ũramũnyita mbaru mekĩke, na kũngĩhoteka mekĩke na ihenya o ũrĩa kũngĩhoteka. Nĩkĩo ũmũthĩ ndĩraria haha ngamwĩra atĩrĩrĩ, president, bataraitha nĩ njerere, na akorwo nĩ yacererwo rĩ, na mbura nĩ yurire rĩ, akorwo bataraitha ĩkĩrĩ o kũrĩa nja rĩ, then bataraitha ya kũhanda ona twarehe rĩ, ndĩgatũguna. Nĩ mekĩrwo macenjie ĩ, marehe bataraitha ya top dressing. Nĩ ndateithĩrĩria meciria. Ĩ hihi arĩa marĩ na ũhoti wa kũhingia maũndũ maya, arĩa manengeretwo icembe rĩa gũthiĩ mũgũnda rĩ, nĩ marathikĩrĩria? Nĩgetha mahingie maũndũ macio. Ũndũ wakwa wa mũico rĩ, harĩ gũ support president, ingĩenda kwĩra ambunge wenzangu atĩ thĩinĩ wa standing orders cia mbunge ya Kenya nĩ tũhetwo hinya. Wa gwĩtia quarterly budget reports kuma harĩa twaingĩrĩire mbunge, kuma harĩa twaingĩrĩire mbunge na machairman a kamĩtĩ cia mbunge, ũmũthĩ mũthikĩrĩrie, nĩ mũtũgũithĩtie. Quarterly reports cia budget rĩ, ciũkĩte cigana thĩinĩ wa mbunge? Na inyuĩ machairman nĩ inyuĩ mũbatiĩ kũhakikisha atĩ kamĩtĩ nĩ cietia riboti ici kuma kũrĩ ministry. Ciĩkũ? Tondũ gũtirĩ ona ĩmwe ĩrĩroka thĩinĩ wa mbunge. Ingĩaga kuga maũndũ maya rĩ, president hihi nĩ ũyũ ũguo no aranjĩ tondũ ndathiĩ aranjĩra wĩna hinya kĩ thĩinĩ wa mbunge? Na maga gwĩka maũndũ maya rĩ, nĩ tũrĩmagũithia kuma ngiti-inĩ icio cia maciame. Kabisa. Aya, mheshimiwa, tũtigũtha gũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa mahinda marĩa twĩ namo, no ndigũkwagĩra ndagĩka ĩmwe ya kwaria na mwĩroreri tũkĩindĩkĩrĩria. Nĩ wega mũno, Ngarana. Niĩ ngĩenda kwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ, wa mbere, bũrũri ũyũ wakagwo nĩ thithino na kĩo gitũ ithuothe. We ũrĩ thĩinĩ wa mũgũnda, hihi nĩ ũrekĩra kĩo ta kĩrĩa niĩ ndĩrekĩra thĩinĩ wa mbunge ndĩ mũmbunge waku, kana ta kĩrĩa nurse ũkomete gĩtanda-inĩ ekĩraga kuona atĩ nĩ akũhe nursing care, kana ta kĩo kĩrĩa mwarimũ aingĩra kĩrathi ekĩraga kuona mwana waku nĩ arathoma? Ithuothe rĩ, nĩ tũrĩ kĩgeranio twĩkaga mũtũrĩre-inĩ. We ũrĩ mũrĩmi rĩ, kĩgeranio gĩaku rĩ, nĩ kĩmera gĩathira rĩ, nĩkĩ wekĩra ikũmbĩ? Niĩ ndĩ mũmbunge rĩ, kĩgeranio gĩakwa rĩ, mwaka ũyũ ũgĩthira rĩ, nĩ mĩcwanda igana njangiĩire na ngateithĩrĩria ĩhĩtũke thĩinĩ wa mbunge ĩrĩa ĩrahũthĩria mũndũ ũrĩa wathurire mũtũrĩre. O mũndũ rĩ, arĩ na itĩna rĩake harĩ ũkũria wa bũrũri ũyũ witũ. Ũndũ wakwa wa mũico nĩ mwena wa gĩthomo. Ciana citũ iria irĩ junior secondary, ministry ya gĩthomo no nginya mũjikakamue. Wa kerĩ, mwena wa gĩthomo, ũhoro wa thogora wa uniform na ũhoro wa thogora wa irio cia ranji thĩinĩ wa thukuru citũ no nginya tũcenjie. Wa mũico rĩ, mũikari wa Nyĩrĩ, nĩ ngatho o rĩngĩ nĩ kũhe mweke wa gũtuĩka ndungata-inĩ, ndungata yaku gĩtĩ-inĩ kĩa mbunge. Niĩ ndĩ mũkenu ngĩkũrutĩra wĩra. Thank you. Na nĩ tũgwĩkĩra kĩo harĩ wĩra-inĩ waku, we na mũkenya ũrĩa ũngĩ wothe. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria, mheshimiwa, tondũ wa mahinda macio ona twagĩa namo nĩgetha tũkorwo tũkĩgerio na ndeto ĩno, na no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria. Aya, ndĩkũhũraga thimũ ũrona maũndũ marathiĩ atĩa, nĩgetha tũkĩgerie gũkĩarĩria andũ aitũ nĩgetha mamenye njĩra ĩ mwena ũrĩkũ. Nĩ thengio mũno, Ngarana. Asante. Thank you. Nĩ mheshimiwa Maina wa Mathenge kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, kũrĩa thĩinĩ wa taũni ya Nyĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa mahinda macio twagĩa namo, oro nawe mwĩrori nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe ũthiĩte na mbere na gũcangĩra thĩinĩ wa Facebook kana thĩinĩ wa ndũmĩrĩri nini, na no tũrĩgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria cia NHIF, no tũkuongongerera handũ hangĩ nĩgetha tũteithanie makĩria na nĩgetha andũ aitũ magĩteithĩke na